Kaunti-ini ya Murang'a ni kumwego kuria mutigaire Kenneth Matiba egutura aririkanagwo na njira nene. Gicigo-ini kia ubunge gia Kiharu kuria atungatire ta mubunge na kaunti yothe ya Murang'a marauga ati megutura mamuganaga ni undu wa kumarehera motungata matiganite ma uthii wa na mbere. Matiba ni athire kona ciothe cia Murang'a agiakithagia dispensaries nigetha ikuhiriria andu tutige kuraihiria uguo na dawa. Ni kwagire na mai na miberethi iracoke ni hindi iracoke gwikirwo mai yarutitwo kuria rugongo kangima na andu makiambia kunyua mai. Ninge Matiba ari umwe wa anyiti itemi riria kwagire na riciria ria kwambiriria cukuru wa mathomo ma iguru kaunti-ini ya Murang'a. Gutiri atongoria a Murang'a kana a Central Province gutiri uri waruta mbeca nyingi ta Matiba cia gwaka college. Arata ake hakuhi na aria marutithanagia nake wira miaka ya tene marauga Matiba ni amatigire na ciugo numu cia kumatongoria muturire-ini. Agitubundithia ati ugika wega ni urihagwo wega na agitwira wacagurwo handu wike maundu mega nigetha andu acio magucagura makona kwiro marutire. Aria mariganitie mucii gwake itura-ini ria Embassy Kiharu kaunti ya Murang'a makiririkana wiheani wake na uria amateithagia riria umwe wao wagia thina. Andu aingi guku ni mandikitwo muno mikawa-ini yake, koguo tumui ari mundu mwendia andu na mundu urari na bata na andu aitura riake, na mundu utakiharo na mundu wendete andu makiria, na riu undu ucio ni twakitirwo ni mundu twendete makiria. Na guku mihango ya kuhaririria mathiko ma Matiba magithiaga na mbere, thirikari ikorio itigirire kuri na mitaratara mirumu ya gutigirira njamba cia bururi itinariganira. Ngiribotera Inooro TV kuuma Kiharu kaunti-ini ya Murang'a, njitagwo Gathoni wa Jihia.